Maitho ma Akenya makoretwo makierekerio mbunge-inĩ cierĩ kuona mogarũrũku marĩa magwĩkwo kamĩtĩ-inĩ itiganĩte makĩria thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kũhagũrwo. Nditimũrano cia mĩario ikĩyumĩria mbunge-inĩ, athiriti ya Gachagua makĩgeria gũtetera iturwa cia kamĩtĩ iria marĩ makĩrĩrĩria uge mũnene. Mogarũrũku-inĩ marĩa manĩrĩirwo, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, Jane Kĩhara wa Naivasha, wa Roysambu Mwafrika Augustine Kamande na mũmbunge wa Mumias ya Irathĩro Peter Salasia gatagatĩ-inĩ kangĩ merekeirio kamĩtĩ-inĩ ya maũndũ ma mbunge. We didn't look at this what people could imagine, perhaps that political pronunciations outside there, political persuasions. Athiriti angĩ a Gachagua arĩa mahutĩtio mogarũrũku-inĩ maya na gũthenga kamĩtĩ-inĩ iria mararĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya wonjoria arĩwe mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya, Onesmus Ngogoyo wa Kajiado ya Rũgongo, George Koimbũri wa Juja na Edward Mũrĩu wa Gatanga. I have been a member of this committee and I cannot remove in the manner in which you want to remove me. However powerful you might be, Mr. Speaker, it is not correct. Go and do those things in the County Assembly of Kajiado, not in the National Assembly. Spend your time in the National Assembly discussing matters of greater importance to the people of Kajiado. Ona mũmbunge wa Runyenjes Eric Karemba, wa Manyata John Mũkũnji na wa Embakasi ya gatagatĩ Major Dong no mahutĩtio. Thutha wake gũkorwo arĩ na ũkiri mũnene kuma eyeherania na ndereti ya kũhagũrwo ũrĩa arĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arĩ o kamĩtĩ-inĩ ya budget ĩndĩ gĩturwa gĩake ta mũikarĩri gĩtĩ kĩa kũneo mũmbunge wa Alego Usoga Sam Atandi, nakĩo gĩa Gakuya gĩkĩmererio mata nĩ mũmbunge wa Ikolomani Bernard Shinali. Ithurano cia aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ itiganĩte igatabanio kuma mũthĩ wa kana na irekĩrĩre ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Kĩama kĩa ODM kĩrĩirwo iturwa 5 cia aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.